Hwainĩ wa ũmũthĩ gũkũ gwa Kĩgoco FM. Karibu sana. Thank you so much. Yes. Ndagena gũkuona PK. Thank you. Ũrĩ mũrata wa mĩaka mĩingĩ. Yes. No ũrĩ mũrata wa mĩaka mĩingĩ he maũndũ mamwe ndĩrakorire ũkĩgerera kahinda tũrarĩ nawe. Sure. Na ndĩramaka mũno tondũ ndiroĩ PK Kĩnyanjui nĩ mũini na nĩ mũndũ ũĩkaine mũno. Yes. No andũ aingĩ matimenyaga tũmaũndũ tũrĩa PK angĩkorwo akĩgerera. Sure. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũndũ atũranagia na mũrata na mũrata ũcio aka avoid rĩngĩ gũshare ndeto ciake. Yes. Na rĩngĩ mũndũ nĩ akoragwo ehokete Ngai nĩ gũgũka wega nĩ handũ ha akorwo aheana mathĩna make. So karibu sana PK. Thengiũ mũno, nĩ ndakena nĩ gũkorwo nani hwainĩ mwega. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ nĩ ngeneire Ngai nĩ kũnjiga muoyo Ehe. na makĩria kũhe kĩheo kĩa ũhonokio. Ehe. Ĩĩ nĩ ndĩramũkenera hwainĩ ũyũ mwega. And so far nĩ akoretwo e mwĩhokeku mũno. O ũguo njugaga nĩ mwĩhokeku. Thauti yaku ndĩrona ĩ thĩ mũno. Akoretwo arĩ mwĩhokeku mũno na nĩkĩo nĩ ndĩramũcokeria ngatho hwainĩ ũyũ mwega. Nĩguo. Yes. So PK tareke twambe tũmenye kwanyu nĩ kũ na kũrĩa ũthomeire tũtanoka hihi gũka maica maku ma baadaye na kũrĩa mathĩna mokĩire. PK Kĩnyanjui athomeire aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Maragwa, Maragwa Range, itũra rĩtagwo Gĩtuamba kana Kĩgoro. Nĩ harĩa Bombo, arĩa monaga handũ hendagio meru harĩa Bombo nĩ hau ũguo. Handũ mita nini kuma hau bara-inĩ. Ngagĩthomera kũu, Nĩguo. ngarĩkĩria mathomo kũu, ngacoka ngakĩruta mawĩra kũndũ kũingĩ Murang'a, na ngacoka ngoka Nairobi. Okay. Yes. All right. Ũtanoka Nairobi nĩkĩ wekaga gĩcagi nĩgetha ũtuĩke atĩ rĩu nĩ gũka Nairobi kana nĩ gũtua mĩkwa uge nĩ gũka Nairobi? Gĩcagi ndiarĩ gĩcagi, ndarĩ kũndũ gwetagwo Murang'a. Ndarutaga wĩra a certain restaurant ĩtagwo O Murang'a taũni? Murang'a town. Ehe. Ĩtagwo Uhuru Highway Hotel. Ĩĩ ndarĩ ta cashier kũu kwa mĩaka ĩigana ũna. Nairobi ndoka 2007. Yes. 2007. Yes. Haya, nĩ woka Nairobi na woka gwĩka atĩa hĩndĩ ĩyo? Nairobi ngiuma Murang'a nĩ ndaima tondũ nĩ ndaigua wĩra ũcio nĩ wanogia. Koguo ndoka Nairobi gwetha wagĩrĩru. Ĩĩ o ta ũrĩa anake makiumagaraga gwetha wagĩrĩru. Na ndoka Nairobi kũrĩ andũ twaine, andũ a gwitũ mũciĩ. Na ngĩgĩũka tũkĩambĩrĩria biacara nini nini. That time twendagia nguo. Ehe. Yes. Mwendagĩria kũ? Twendagĩria handũ hetagwo Kariokor. Yes. Okay. Yes. Haya, thiĩ na mbere ũtwĩre ũrĩa wacokire gũka rĩu ũmenyekete, tũcoke rĩu rĩngĩ tũthiĩ ũguo rĩngĩ nĩ woka waciria kũina Yes. na mathĩna maku kũrĩa mambĩrĩirie. 2008 yathira nĩ twaingĩrire 2009. Nĩ ndathire na mbere na wĩra ona gũtuĩka kwarĩ na moritũ maingĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũrona mũndũ mũgeni okĩte Nairobi na ndoĩ mawĩra mũno tondũ ndiaimĩte ndutĩte mawĩra ma nguo. Koguo mũtũrĩre warĩ mũritũ mũno. Na rĩmwe nĩ twekoraga tondũ twaikaraga tũrĩ andũ ana one single room. Oh. Arũme ana one single room. Na nĩ twekoraga na mathĩna maingĩ mũno tondũ by that time nyũmba ĩrĩa twaikaraga twarĩhaga 1500. Na rĩmwe nĩ ciagaga. Na mũrĩ ana? Na tũrĩ ana, na nĩ ciagaga. So nĩ twagereire mathĩna maingĩ na ndahostĩtwo, mũndũ ũrĩa watũhostĩte arĩ hostile hanini tondũ we nĩwe wonekete tokĩte Nairobi mbere hanini. Ona gũtuĩka no mũndũ wa family no nĩ twagereire mathĩna rungu rwake tondũ rĩu nĩ ũkuona arũme ana gwakinya hwainĩ nĩ twagũraga kamũtu na tũboga. Ĩ tũgagĩka ka budget kau na rĩmwe gokaga kĩndũ igana tondũ hĩndĩ ĩyo mũtu ndwarĩ goro. Na rĩmwe nĩ ciagaga. Na twahĩtũkagĩra mathĩna tondũ rĩngĩ mwanake ũcio okaga na nyama aikĩtie kamũnyore, agaikia mboga-inĩ citũ, ciahĩa akaruta we agathiĩ na mbere na kũrĩa nyama ciake. So nĩ twagereire mathĩna maingĩ hĩndĩ ĩyo, but we thank God tondũ harĩa mũndũ ambagĩrĩria tiho mũico wake. Na harĩa ĩikagio tiho ĩgũaga. Ĩni. Na Ngai agĩgĩkorwo e mwĩhokeku, nĩ twathire tũkĩmenyaga maũndũ maingĩ tondũ mũndũ o ũrĩa arathiĩ agĩikaraga Nairobi nĩguo athiaga akĩmenyaga maũndũ maingĩ. Nĩguo. Na maũndũ nĩ mokire magĩcenjia na mawĩra makĩambĩrĩria gũ pick, tũkĩmenya biacara nyingĩ, mũndũ nĩ ekaga tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ, na Ngai agĩtũrathima mũno. Na ndoka nĩ ndajoinire a certain church ĩtagwo Holy Trinity ĩ harĩa Mũrango Kubwa. Ĩĩ. Tondũ twaikaraga area ĩyo. Na hau nĩho ministry yakwa ya worship yambĩrĩria, ona gũtuĩka wĩini wakwa ndũnambĩrĩria hau 2009, no ndambĩrĩria ministry ya worship hau 2009, yes. So kuma hau? Kuma hau nĩ ndathire na mbere na ministry ya worship as praise and worship team leader from 2009 up to 2015. Hau niho ndoka kũrutĩra album yakwa ya mbere ĩrĩa yetagwo Ambarario. Hau niho ndaingĩrĩire ministry-inĩ ya worship officially. Yes. So nĩgetha ũingĩre hihi wũini-inĩ, nĩ harĩ maũndũ na tũtinaigua wauga kwa kũndũ wahikire kana, I mean, wahikanirie, ti kũhika. Nĩkĩo ngwambĩte kũhutia ũhoro wa ministry. All right. Yes. Reke tũcoke thutha hanini. Wamenyanĩire kũ na mũndũ waku na mũkũhikania rĩ, nĩgetha twambĩrĩrie hau? Okay, twamenyana na mũndũ wakwa ndaingĩra church 2008, tondũ we arĩ Sunday school teacher na nĩ ndakĩrĩ praise team leader. Koguo nĩ twacemanagia kaingĩ mahoya-inĩ na maũndũ-inĩ maingĩ, tondũ twakĩrĩ church ĩmwe. So twandĩ 2008, 2009 na 2010, 2011 nĩguo twahikanirie, August 13. Yes. August 13, 2011? Yes, 2011. Yes. Rĩu nĩ mwahikania, mũtũrĩre ũngĩ nĩ wambĩrĩria wa mũthuri na mũtumia. Yes. Is there any challenge cikwambia gũka immediately hĩndĩ ĩyo wahikania? Gũtirĩ challenge kwamba gũka, tondũ ta ũrĩa couple ciahikania cibangaga mĩbango yao, ithuĩ nĩ twabangĩte that 2 years tũkwamba gũikarania ũguo, gũtarĩ ũhoro wa ciana na maũndũ marĩa mangĩ maingĩraga thĩinĩ wa family. Mambe mũcarie. Twambe tũcarie indo, tondũ twakĩrĩ o thĩ. Na Ngai nĩ atũrathimire mũno kĩhinda kĩu na gĩtwambararia mũno. Nĩ ngũmũcokeria ngatho, tondũ nĩwe wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ atangĩhota gwĩka. Nĩguo nĩguo. Yes. Now up to 2013, 2013 nĩguo rĩrĩa tũngĩecirie nĩguo tũkwambĩrĩria mũtũrĩre wa family wega, nĩguo my wife ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Tũkĩambĩrĩria gũthama kuma thibitarĩ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, tũkĩhũthĩra a lot of finances na twathiũrũrũka mũno for about 2013, 14, 15, 16 na 2016 nĩguo twamenyire thĩna wake, akĩdiagnoswo na condition ĩtagwo lupus nephritis 2016 now. Yes, na lupus nephritis, arĩa matarĩ maigua condition ĩyo, nĩ condition ya gũswell kidneys, cigaswell, koguo cikaga gũfunction ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩgetha mũndũ ahote gũthiĩ na mbere, nĩ abataraga kũhũthĩra ndawa ciĩho, nĩgetha mũtũrĩre wake ũhote gũthiĩ na mbere. Yes, from 2016. So nĩ mwambire mwaga kana thĩna ũcio woka, harĩ after 2 years nĩ mũkũ expectaga mwana? And then? For at that time tũtiakoretwo tũbangĩire ũhoro wa mwana. So tũra expect mũrimũ from wokire now. mbere. Mũrimũ wokire mbere, yes. So mũtũrĩre mwerũ nĩ wambĩrĩria. Mũtũrĩre mwerũ nĩ wambĩrĩria, mũtũrĩre wa mathĩna maingĩ, ona gũtuĩka tũtanakinya wekwo diagnosed with kidney problem, 20 back to 2015, brother yake nake nĩ adiagnosed na kidney failure. So process-inĩ ĩyo nĩ athiĩ nĩ eko transplant, tondũ yake yarĩ more worse, nĩ eko transplant na 2016 nĩ a pass. So 2016 rĩu yake diagnosed na lupus. Nĩ twakoretwo bado tũgereire mathĩna, nĩ ũkuona mathĩna ma family member arĩ mũrwaru. Na at that time kidney transplant gwĩkwo kwarĩ so costly, koguo it costed us so much. Na Ngai tiga akĩrĩ mwena witũ, tũtingĩũĩ kũrĩa tũngĩakĩrĩ. Yes. So rĩu hĩndĩ ĩyo ũraruta biacara ĩrĩkũ, na no na nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo kwambĩrĩria kũina, hĩndĩ ĩyo mũtumia diagnosed? Ndambĩrĩria kũina 2015. So ministry yambĩrĩria 2015. Akĩdiagnose already ndĩ thĩinĩ wa ministry. Nĩguo ndoka kũruta rwĩmbo rwĩtagwo Nĩwe Ngai around 2016. Yes. Ũrahutanĩtie na maũndũ marĩa wageragĩra? Ngĩtunga nyĩmbo icio gũtiarĩ maũndũ ta mau, no ũrĩa mũndũ agĩaga inspiration wandĩke nyĩmbo tu. No Ngai rĩmwe nĩ ahũthagĩra wĩini ta ũnabii, no rĩngĩ no ũkorwo ũtekũguũkĩrwo, no ũkaga kũguũkĩrwo baadaye nĩkĩ gĩatũmaga Ngai. Akũ direct nĩgetha wandĩke rwĩmbo ta rũu. Yes. So nĩ diagnosed na thĩna ũcio wa kĩgweta. What next? Rĩu nĩ twambĩrĩrie maũndũ ma thibitarĩ, tondũ rĩu diagnose rĩu no nginya kĩambĩrĩrie gũthiĩ clinics, na clinics athiaga kũndũ gwĩtagwo Kenyatta. So and it was so costly kwa sababu twathiaga Doctors Plaza, ndagĩtarĩ arĩa tuonaga marĩ specialist, na twathiaga Doctors Plaza. Yes. So yes. Thĩna ũcio rĩu nĩ ũgũthiĩ na mbere kana mwambĩrĩrie gũthiĩ Doctors Plaza, nĩ wathire ũgĩpunguaga, tondũ nĩ mũrakĩona ndagĩtarĩ hihi nĩ ararora condition yake, nĩ kũguagua kana? Thĩna nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũkinye handũ 2017 ũhane ta wamba wathira, na twambe tweherie ndawa hanini, tondũ tweciragia rĩu nĩ akĩhona completely. But 2018 nĩ wokire ũrĩ na hinya makĩria, na hĩndĩ ĩyo nĩguo akomire Kenyatta for about like 2 weeks, na arĩ Kenyatta nĩho ndandĩkĩire rwĩmbo Mwĩhokeku, tondũ at that time nĩ ndahĩtũkĩra mathĩna maingĩ. Nĩ ũrona kwambĩrĩria 2016 mũkoretwo na nditi ya mũrimũ, na rĩu nĩoka nĩ akoma thibitarĩ, na somehow mũtũrĩre ndwarĩ stable mũno, tondũ nĩ twakoretwo tũgereire maũndũ. And harĩa ndarĩ, as I was praying, Ngai akĩ direct ndĩandĩke ũhoro wa wĩhokeku wake, na ndekinyaga handũ ngeyũria, Ngai ũngĩnjĩra nyandĩke atĩa ũhoro wa wĩhokeku wake while my wife is in hospital? Na Ngai akĩnjĩra, "I'm faithful to the end." Na hau niho ndandĩkire rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mwĩhokeku 2018. Yes. Rĩu hĩndĩ ĩyo maũndũ maku marathiĩ atĩa? Wĩra nĩ ũraruta? Na warutaga wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo nĩ nyambĩrĩirie gũcenjia, ndaingĩrĩra mawĩra ma iratũ na ma nguo, bado no ndĩrathiĩ na mbere namo. So wĩra no ndĩraruta, ona gũtuĩka rĩu nao income nĩ ĩrahũthĩka mũno, tondũ nĩ ũrabatara gũ for some things na medical care yake, tondũ andũ arĩa moĩ ũhoro wa higo, nĩ condition ĩkoragwo ĩgĩbatara mbeca nyingĩ mũno kũ maintain condition ĩyo. So nĩ twakoretwo tũkĩgerera challenges, na at that time nĩ ndakoretwo ndĩna biacara njerũ still, ĩrĩa ĩtakoretwo ĩthiĩte na mbere mũno. So nĩ ndakoretwo ngĩdeal na ũhoro wa kũrĩha nyũmba njerũ. Nĩ ũĩ biacara njerũ ĩtapikĩte, no nginya ũkorwo ũkĩrĩha rent ũgĩcoka mũhuko, na rĩu kũ deal na ũhoro wa condition yake. So nĩ twakoretwo tũkĩgera maũndũ maritũ mũno, no Ngai nĩ akorirwo e mwĩhokeku, tondũ maandĩko make maigaga atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgerio na magerio tũtangĩhota gwĩtiria. Na rĩrĩa twagerio, Ngai nĩ atũheaga njĩra ya riumĩrĩro. So Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, tatĩ tũtiaimire twagĩte, tondũ Ngai akĩrĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Yes. Hĩndĩ ĩyo arata na andũ anyu maroiga atĩa? Tondũ nĩ hĩndĩ mwahikania, mũtigĩte mwana ona wa mbere, maya nĩ mathĩna nĩ maingĩra mũciĩ, nĩ gũgũkorwo na forces ici irakwĩra, "Ai, ũndũ witũ ona tũkĩendaga rĩ, ai ndirona"? Nĩ kwarĩ na mĩario mĩingĩ, ona gũtuĩka in my family nĩ manjĩtigĩrĩte somehow, tondũ nĩ moĩ ndirĩ mũndũ mũhũthũ. Ndĩ mũndũ ũtatĩkaga maũndũ kwa ũhũthũ. So nĩ magĩkoretwo makĩaria, no niĩ nĩ ndakĩmakiragia, ngakĩmera maũndũ maya nĩ ma family yakwa, na no nginya ngĩnyitĩrĩre family yakwa. Yes. Koguo tondũ Ngai nĩ akoretwo atũteithĩtie mũno, gũtirĩ maũndũ mangĩahotire gwĩka, tondũ Ngai nĩ akoretwo atũteithĩtie mũno. Yes. Ũguo family no mamĩgiririe gũkorwo ĩkĩingĩrĩra gatagatĩ kanyu na mũtumia waku? Yes, tondũ hĩndĩ ciothe mũthuri no nginya ũngĩrũgama na family yaku, tondũ ũtangĩrũgama nayo, maũndũ no mathũkane mũno. Mĩario ndĩagaga kwario, no nĩ ũhoro wa mũthuri kũrũgama na family yake, tondũ challenge no ĩkore anybody, na angĩkorwo ndũngĩhota kũnyitĩrĩra ũcio ũngĩ rĩrĩa na challenge, we ndũkĩagĩrĩirwo gũkorwo thĩ thĩinĩ wa family. Yes. Hĩndĩ ũratunga nyĩmbo, tondũ nĩ kuga wauga wambĩrĩrie 2015, hatirĩ rwĩmbo ona rũmwe hihi watungire just within hĩndĩ ĩyo ga season kau kwaritũha mũno? Mwĩhokeku noruo hĩndĩ ĩyo ndatungire ga season kau. Na rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Tiga Kũrĩra. Ti andũ aingĩ marũĩ. And I was addressing my issue. Nĩ ndaigua nĩ ndĩrarĩra thĩinĩ wakwa, and God was telling me, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩra, tiga kũrĩra, I'm with you to the end. Yes. Ĩyo rwetwo Ndũĩrĩra. Ndũĩrĩra ndarwandĩkĩte mbere, nĩruo ndwandĩkĩte albamu-inĩ ĩyo ya 2016, nĩwe Ngai. Yes, rĩu rwarĩ as a prophecy, ona ndiĩ na hĩndĩ ĩyo ti maũndũ maingĩ ndakoretwo ngĩgerera, tondũ condition ĩyo yarĩ njerũ mũno. Yes. Ũguo ũgĩtunga kwĩhokeka, maũndũ matiathiaga ũrĩa wendaga. Maũndũ marĩ maritũ mũno. Waigua ndĩna biacara njerũ, ona gũtuĩka nĩ yacokire gĩfail that 2018, tondũ rĩu nĩ gwakinya handũ ndũhota gũthiĩ na mbere na biacara. Aha, mlango Na kubwa. Condition, yes. Yes. So o ta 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 rĩngĩ hihi onokorwo nĩ kĩbungo kĩmwe tũigue. Okay. Githĩ ma ũndũ no mekĩke mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩguo ciugo ciaku ikinyanĩre? We waria ciugo nĩ ũhingagia. Nĩngerei rema-inĩ maingĩ, Baba, ndwanareka thererio, na ngagera mwaki-inĩ mũingĩ, na ndiga na kũnunga ndogo. Oh, kwĩhokeka, wĩ mwĩhokeku, wĩ mũhingia wa irĩkanĩro. Ciugo waria we nĩ ũhingagia. Ah, kwĩhokeka, wĩ mwĩhokeku. Yes. Okay, so nĩ rwa ĩrĩ ihinda hihi rĩa gũkũmĩrĩria, gwĩkĩra hinya, onokorwo ndwaikaire na ndwarĩ na mbeca. Mũtumia nake ũyũ nĩ mũrwaru. Nĩ kũrĩ gwakinya hĩndĩ, before tũkĩte COVID, nĩ kũrĩ gwakinya handũ ũkaigua twagũteneri, twagũikia moko rĩu, onawe nĩ ũnogirio nĩ mũtumia, nĩ arwarire mũno, gĩkĩ tikĩo gĩkeno kĩrĩa mwendaga kĩa kĩhiko. I mean, gwakinya handũ igua rĩu rĩ, okay fine, ndahikagia mũndũ acoke arware matukũ macio mothe, kaĩ niĩ wega wakwa, kaĩ Ngai ũthũire atĩa? Aca. He ũndũ ũmwe Ngai ĩkoragwo ĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Kamũiria ũndũ ũke nĩ akoragwo arekereria kiugo, na ihinda rĩu arekereirie kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Jeremia 1 na mũhari wa 12, kĩrĩa kiugaga atĩ Ngai nĩ ahingagia ciugo ciake nĩgetha acihingie. Na tondũ kũrĩ na ciĩranĩro nyingĩ eranĩire na anjĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ ndamwĩhokeire nginya ihinda rĩu njũĩ atĩ nĩ egũka kũhingia. Koguo ndirĩ ndakinya hĩndĩ ya gũ-complain ona hĩndĩ ona ĩmwe, tondũ hĩndĩ ciothe Ngai anakorwo akĩnjarĩria. Na ũndũ ũngĩ Ngai akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, nĩ akoragwo ekĩrĩte hinya ũtarĩ wa kawaida. Rĩrĩa ngũigua ta ngũ-fail, nĩ njiguaga ndagĩa na hinya ũngĩ ũtarĩ wa kawaida wa kũhota gũthiĩ na mbere, and that is a spirit of a fighter. Na arĩa mahonokete nĩ makoragwo mekĩrĩtwo roho ũcio wa kũhota kũrũa mbara ciothe. Yes, koguo ndirĩ ndakorwo ngĩ-complain mũthenya ona ũmwe. Nĩ kũrĩ maũndũ mokire kana condition ĩyo yokire kwĩ mũtumia waku, nĩ kũrĩ maũndũ mamwe mwambindirwo mũrũgamie kana mũtigane namo completely, kana I mean, mwage kwamba gwĩciria ũhoro wa mũica ikuhĩ? Ĩ harĩ maũndũ maingĩ, na mamwe mamo nĩ ta kwambia kũrũgamia, tondũ rĩrĩa a-diagnose na condition ĩyo, nĩ twerirwo twambe tũtige gwĩciria ũhoro wa maũndũ mangĩ ma family, twambe tũrũthĩrĩrie ũhoro wa condition ĩyo, tondũ at that time angĩatuĩkire nĩ atuĩka pregnant, nĩ angĩakorirwo ena condition yake ĩ worse. Koguo nĩ twa advice-irwo nĩ ndagĩtarĩ no nginya twambe tũkorwo tũkĩrora condition ĩno first, twambe tũtigane na maũndũ mangĩ. We wĩ ta mũthuri wĩrĩtwo kaũndũ ta kau na wamũhikĩtie 2011, we are talking of how many years from then? It is around 9 years. Yes. Gũtuĩkĩte ndagĩtarĩ nĩ wĩiga ũhoro wĩgiĩ mwana mũtikambe gwĩciria, na of course mwana nĩ akoragwo arĩ o gĩkeno thĩinĩ wa kĩhiko. Ũndũ ũcio nĩ wakũhinyĩrĩirie kana nĩ waiguire biũ biũ ta hatarĩ ũndũ ũrathiĩ wega? Despite ya gũkorwo hihi gũkĩrĩ andũ mekwaria, he handũ hegũkinya wĩngĩ arata makũrie, how did you feel? Nĩ ũkũigua ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, but on the other hand, no nginya wĩtĩkĩre atĩ rĩrĩa mwahikania na mũndũ, he is part of you, she is part of you. Koguo thĩna wake nĩ thĩna waku. Koguo onakorwo andũ nĩ maragia rĩ, ndingĩetĩkĩrire ciugo ciao cingĩre thĩinĩ wakwa, tondũ ndonaga mũtumia wakwa arĩ part yakwa niĩ. Thĩna wake ũrĩ thĩna wakwa. Koguo ũndũ ũcio nĩ wanjĩkagĩra hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere, onokorwo kwarĩ na moritũ maingĩ, atĩ ũndũ ũrĩa niĩ itangĩenda gwĩkwo niĩ, na niĩ ndingĩenda gwĩka mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na niĩ. Na ũndũ ũcio nĩguo wahotithirie kũhota gũthiĩ na mbere. Yes. Ndagĩtarĩ nĩ acokire kũruta report ya appealing maybe later, gũkũmwĩra hihi in future nĩ mũrĩũka kũgĩa mwana? Rĩu condition nĩ yathire na mbere ĩgĩtuĩkaga worse. As the years goes, condition nĩ yathiaga ĩgĩtuĩkaga worse from now 2018. Nĩ athiaga thibitarĩ akiumaga, rĩmwe nĩ arwarire arĩ mũciĩ, akahũthĩra ndawa, rĩmwe agathiĩ thibitarĩ akiumaga. Koguo process ya thibitarĩ nĩyo yarĩ nyingĩ, koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩakorirwo tũgĩciria. Yes. Haya, arata nĩ mekwaria na nĩ megũkũria ciũria, aciari aku, andũ anyu, PK nĩ tũrenda mwana. Yes, nĩ marona condition ĩrĩa ĩho, but nĩ harĩ pressure yumanaga na arata na ĩngĩ yumaga mũciĩ nditũ mũno ya kuona ta wahĩtirie. Nĩ mekwaria mũno, no ta ũrĩa njugire kuma hau kĩambĩrĩria, mũthuri ekũgĩa mũtumia, nĩwe ũkoragwo na itua rĩa mũico rĩa famĩlĩ yake. Na mũndũ wothe angĩanjũririe, I was discouraging that, ngamwĩra, "It's all about my family." Koguo ndũngĩhota kũingĩrĩra famĩlĩ yakwa. Yes, macio nĩ maũndũ ma famĩlĩ yakwa. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũingĩrĩra maũndũ ma famĩlĩ ĩrĩa ĩngĩ, makĩria maũndũ ma thĩinĩ. Koguo nĩ ndama discourageaga mahinda maingĩ mũno, nginya magĩkinya handũ nao no nginya mangĩetĩkĩrire itua rĩakwa. Yes. No I rĩu was rĩ, firm. Na ndĩroria ũguo tondũ nĩ njũĩ kũrĩ athuri aingĩ matangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa gũtetera ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ athuri aingĩ mangĩkuĩte ngoro na makeherera. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa nginya nĩ arata, acaidi na arata, no nĩ biũ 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 nga gũtirathiĩ wega, reke eherere. Karĩ kĩ kĩu gĩkũndrivaga kũhota kwĩĩkĩra hinya ũguo wothe na kũhota kwaga gũthikĩrĩria andũ na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre? Nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Niĩ njugaga nĩ ciĩranĩro cia Ngai, tondũ maandĩko maigaga maũndũ marĩa Ngai eranĩire no nginya makahinga, na ciĩranĩro cia Ngai cikoragwo ci ĩ na amina. Koguo kĩrĩa ndanakorwo ngĩcũthĩrĩria mũno nĩ Ngai. Rĩrĩa rĩothe tũngĩkorwo na moritũ, tũcũthĩrĩrie Ngai, Ngai nĩ okaga akamahũthia, na ciĩranĩro ciake no ikahinga. Na nĩ njĩtĩkĩtie ũguo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Koguo ciĩranĩro cia Ngai nĩcio ciatũmire hote gũthiĩ na mbere na kĩĩrĩgĩrĩro. Yes. Haya, before COVID yũkĩte, nĩ harĩ hakinya handũ ũkaigua nĩ waremererwo na ndwenda kwĩra andũ, ũkona haha rĩu haha haha nĩ kwaritũha, mbere ya COVID yũkĩte? Aca, ndirĩ ndaremererwo, tondũ o ta ũrĩa njugire, nĩ ndĩ that spirit of a fighter, na niĩ ndingĩtĩkĩra ũndũ ũndehe thĩ, tondũ maũndũ mothe tũhanĩkagĩrwo mũhuro wa riũa rĩ, Ngai atũmaga mahanĩke kwa wega. Koguo gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga Ngai atoĩ. Koguo ndirĩ ndakinya hĩndĩ ya gũthiĩ thĩ. Aca, ngũiguaga gũthiĩ na mbere, tondũ andũ arĩa manakorwo ona mandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, arĩa aingĩ mandĩkĩtwo nĩ arĩa manahotana ũndũ-inĩ fulani. Koguo nĩ njiguaga ũhoro wa kũrũa nginya mũico, tondũ ũngĩtuĩria andũ aingĩ, rora mũndũ ta Jusufu, arendio nĩ a mũrũ wa nyina, na still agatorania agatuĩka second in command thĩinĩ wa Egypt. Koguo ũndũ ũcio nĩ wanjĩkagĩra hinya na kũhota gũthiĩ na mbere, ĩĩ, tondũ nĩ ndaigua no nyende gũtorania maũndũ-inĩ maingĩ, tondũ kũrĩra thĩna rĩ, gũtikoragwo arĩ solution. No hĩndĩ ĩrĩa wa fight nginya mũico, nĩ ũiguaga wĩ mũhotani. Yes. Haya, ĩno nĩ COVID nĩ yoka. Tareke tũmenye kuma COVID yoka nĩ maũndũ marĩkũ marũmĩrĩire, tondũ nĩ njũĩ hau nĩho hena ruo rũrĩa rũnene. Yes. COVID yagũkorire kũ? COVID rĩ, Nĩ gwagĩkinya Ndithemba na twagĩtuĩka nĩ tũkũingĩra January rĩu ya 2020 na mwaka wambĩrĩria wega we. No Feb nĩ twambĩrĩria kũigua maũndũ ma COVID na njĩra nene makĩhutia mabũrũri mangĩ. Na nĩ ndirikanaga end of Feb nĩguo Kenya gwatangathirwo nĩ kuoneka arwaru a COVID. Na March That is, I think nĩ March 15 I think. Feb ya nao tũkĩingĩra rĩu Feb tũkĩingĩra March. Now March yaingĩra rĩ, nĩ gwakinya hĩndĩ nĩ kwambĩrĩria gũtuĩka rĩu corona nĩ ingĩrĩte biũ Kenya. Na gwatuĩka rĩu maũndũ mamwe nĩ mekwamba kũrũgamio, gũkĩgĩa curfews iria ciambagĩrĩria thaa 1. Ngĩona hĩndĩ ĩyo tondũ mawĩra nĩ mathũkire mũno rĩ, nyambe hiũke mũciĩ njĩke tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tondũ heka project ndakoretwo ngĩthiĩ nako na mbere. So ndathiĩ mũciĩ rĩ, after one week gũkĩgĩa na lockdown. Koguo niĩ ndahingĩrĩirio gĩcagi. No mũtumia wakwa nĩ akoretwo oka gĩcagi na agĩcoka the same same day Nairobi. Koguo we ahingĩrĩirio na gũkũ na niĩ ndahingĩrĩirio gĩcagi. So nĩ twatuĩka nĩ twa separate and Wait a minute, we wahingĩrĩrio gĩcagi? Yes. Mũtumia waku na ndaraigua wega rĩ? Hĩndĩ ĩyo ndakoretwo akĩigua ũru mũno. In fact, akoretwo e mwega tondũ nĩoka gĩcagi na acoka Nairobi na ndakoretwo e mũru that the beginning of that year 2020, kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũcio wa 2020, ndakoretwo ena ũru. So we ahingĩrĩrio Nairobi na niĩ ndahingĩrĩrio gĩcagi. Ndĩcirĩtie after, tondũ kwaheanagwo 21 days mĩhaka nĩ ĩkahingũrwo rĩ, ĩkĩhingwo rĩngĩ. Now April ĩkĩhingwo rĩngĩ, May, na rĩu after May tũkĩingĩra June nĩguo ahũrĩire akĩnjĩra ndakoretwo akĩigua wega for some time na nĩ akoretwo athiĩte thibitarĩ. So ngĩkĩmwĩra no nginya rĩu ngĩcoke na gũtuĩka mĩhaka yakĩrĩ mĩhinge. Wĩ ũmwe wa andũ arĩa maefektirwo Mũno. Nĩ mĩhaka kũhingwo. Yes, na njĩra nene. Rĩu rĩ, akwĩra akoretwo e mũrwaru, arega gũkwĩra mbere mũrwaru nĩkĩ kana? I think akoretwo agĩciria no condition ĩrĩa yũkaga na ĩgathira tondũ nĩ akoretwo akĩhũthĩra ndawa, no ihinda rĩrĩ ĩgĩkorwo nĩ yarĩ more worse. 'Cause now June akĩnjĩra ndakoretwo akĩigua wega rĩ, ndakoretwo akĩrĩa and akoretwo e weak mũno ona gũtuĩka nĩ akoretwo akĩhũthĩra ndawa. Rĩu nĩ thimũ akũhũrĩra? Nĩ thimũ ahũrĩra. Rĩu nĩ ndekire mĩbango tondũ bado mĩhaka no mĩhinge na kuma kũrĩa gwitũ yakĩhingĩirwo harĩa handũ hetagwo Blue Post. Na rĩrĩa ndatuire nĩ ngũka rĩ, ngĩkĩoya ngari, ngĩkinya handũ hetagwo Keno, ngĩoya boda tondũ ngari itiakĩraga Keno, ĩkĩndehe Blue Post. Ngĩaria na thigari na cigĩgĩtĩkĩra hĩtũke. Rĩrĩa Ũkĩmatarĩria? Ndamerire, ngĩmatarĩria condition ĩrĩa ĩho, makĩnjĩra rĩu ĩyo rĩ, tũtingĩhota gũkũrigĩrĩria, wethiĩ ũgacugurĩkĩre your wife. Na ũguo nĩguo ndahĩtũkire. Hĩndĩ ĩyo wĩ kĩndũ? Ndĩ gĩcagi nĩ ndahũthĩra mbeca nyingĩ mũno tondũ no ndĩrakorwo ngĩrĩha nyũmba back here in Nairobi. Nĩ ndĩrakorwo ngĩrĩha nyũmba na mahũthĩro mangĩ ta bills bado nginya cia gĩcagi, koguo nĩ ndakoretwo hũthĩrĩte mbeca nyingĩ na bado project ĩyo ndarĩ nayo. Koguo nĩ ndahũthĩrire mbia nyingĩ mũno. Ndacoka ndĩ mũndũ ũtarĩ mbeca thĩinĩ wa account. In fact yarindaga zero. Koguo ndacoka njuke nyambe nyone ũrĩa hali ĩhana, yes. So nĩ agĩkwĩra situation yake, nĩ Yes. ũkwenda kũmenya father kana ũkuga ti mũru mũno? Rĩrĩa ndokire rĩ, nĩ ndonire nĩ mũru no ti mũru mũno tondũ nĩ akĩhotaga gwĩka tũmaũndũ tũnini. No kahinda kau nĩ atahĩkaga mũno. In fact, arĩaga, after 2 minutes agatahĩka. So onokorwo nĩ arĩaga rĩ, itiamũteithagia mũno. So nĩ ndĩrona condition yake now from June, ona gũtuĩka nĩ ndoka ndacoka wĩra, nĩ ndacoka wĩra, koguo nĩ ndĩrona mbeca nini tondũ hĩndĩ ĩyo mawĩra nĩ makorirwo mambĩrĩria kũhingũka na ngĩona condition yake ndĩracenjia. Now it's nĩ twakinya July. July condition ndĩracenjia. In fact, hĩndĩ ĩyo July akĩingĩra ndekũcoka gũthiĩ wĩra tondũ nĩ akoretwo agĩthiĩ wĩra gũkũ taũni. Nĩ atigana na wĩra, nĩ akorwo rĩu e permanently mũciĩ tondũ condition ndĩracenjia, ona gũtuĩka athiĩ thibitarĩ arerwo athiĩ na mbere ona ndawa iria andĩkĩirwo. Yes. So kuma Nao July yothe agĩkorirwo e mũru mũno na ngĩona every day ũrĩa wamũtiga ira tiguo arĩ Ũrakora ũrĩa e worse. ũmũthĩ e worse. Na tũgĩthiĩ ũguo July yothe na August. Nĩ ndirikanaga August ĩmwe twokĩra ngĩthiĩ wĩra rĩngĩ, ngĩ observe ena thĩna nginya wa kũhuhia. So rĩu ndabocirwo tondũ rĩu aikaraga gĩtĩ-inĩ, akaima gĩtĩ-inĩ agaikara thĩ, akaima thĩ agathiĩ ũrĩrĩ. Rĩu ĩyo nĩyo yarĩ situation yake. Rĩrĩa ndanotire ena thĩna wa breathing rĩ, ngĩciria rĩu haha no nginya rĩu njethe ngari nyambe ndĩmũguthũkie thibitarĩ nyone ũrĩa ahana. So ndoire ngari, ndetire taxi ya mũrata wakwa, tũkĩguthũka handũ hetagwo Nazareth. Na twakinya Nazareth, tondũ wa condition ĩrĩa yarĩ kuo rĩ, makĩamba makĩmũhe therapy ya oxygen tondũ arĩ na thĩna biũ wa kũhihia. No mamũ observe, makĩtwĩra rĩu gũkũ rĩ tũtingĩmũhe gĩtanda tondũ twarora kesi yake na kĩndũ gĩtagwo ũrĩa ahana, tũrona tena mũrimũ wa COVID. So ngĩamba ngĩhauka, no agĩtwĩra rĩu rĩ mũtikamake tondũ nĩ akoretwo agĩthondekerwo Kenyatta na Kenyatta nĩ mara receive arwaru a COVID rĩ, tũkũmũhe referral mũthiĩ Kenyatta. So agĩkwo oxygen therapy, tũgĩtũmwo Kenyatta. Twatũmwo Kenyatta twakinyire kĩndũ thaa 4. Tũgĩtinda kuo maũndũ ma raini, test. By thaa 3, thaa 4 akĩadmitwo. Around thaa 3, thaa 4 akĩadmitwo. Aadmitwo rĩ, rĩu tingĩmũtiga thibitarĩ njoke na mũciĩ. At that time ngĩroka mũthenya ũyũ ũngĩ kũmũtwarĩra nguo cia gũcenjia, na kuma hau ngĩrwo rĩu nĩ thibitarĩ kuma haha tũtirenda visiting, koguo tũtigĩre mũrwaru, nĩ tũgakũhũrĩra ahona. Oi. Yes. Wiki ĩyo nĩ akorirwo e mwega. Nĩ aimprovire tondũ nĩ akorirwo akĩgerera oxygen therapy na akĩhũthĩra oxygen wega. Na after one week ngĩhũrĩrwo nĩ thibitarĩ makĩnjĩra mũrwaru waku nĩ okĩte wega, koguo no ũke ũmũiyĩre. Na after one week ndamũiyĩra rĩ, na ngĩona e mwega, ngĩkĩmuoya tũkĩinũka. No itamenye atĩ ngwĩciria we aiguaga ta e mwega tondũ ndaracererwo, tondũ akinya mũciĩ ndionire situation ĩcenjetie. No woigire nĩ mwega kana nĩ ndagĩtarĩ oigire? Nĩwamenya ndagĩtarĩ no nginya akĩũrie mũrwaru, na tondũ condition yake nĩ improvete hanini, mũrwaru angĩkiuga nĩ mwega rĩu, rĩu nĩ araigua wega, no rũtha egũkĩheo a observe ũrĩa okĩte na ũrĩa ahana. No akinya mũciĩ rĩ, after one day, mũthenya wa mbere noguo arĩire. Second day akĩambĩrĩria ningĩ kũremerwo nĩ kũrĩa, arĩa ningĩ agatahĩka, and gũgĩthiĩ ũguo kama 4 to 5 days, na ngĩona rĩu condition yake nĩ ĩtuĩkire more worse nginya gũkĩra ũrĩa arĩ mbere tũkĩmũtwara. So I decided kũmũcokia Kenyatta, na ngĩkĩmũcokia Kenyatta na tũgĩthiĩ tũgĩtinda raini-inĩ tondũ kwarĩ na congestion nyingĩ mũno, tondũ nĩ kwarĩ na referral nyingĩ mũno ciaingĩraga Kenyatta. Koguo twatindire kuma kĩroko na acokaga kũadmitwo kĩndũ thaa 6, thaa 7 cia ũtukũ. Yes. Na kuma hau ningĩ agĩcoka wodi, agĩtuĩka nĩ egũcoka wodi nĩgetha athiĩ na mbere na kũrorwo. No rĩu ningĩ ngĩheo condition ĩyo ĩrĩa atĩ tũtigĩre mũrwaru, nĩ tũgakũhũrĩra oka wega. And kuma hau rĩu ningĩ nĩ acoka onekana ena complication, ena infection ya ngoro, ena tonsils. Rĩu bado condition yake no ĩramũgia, and now condition yake nĩ ĩrathiĩ ĩgĩtuĩka more worse. So rĩrĩa ndamũtigire mũthenya wa mbere rĩ, arĩ mwega. The next day ngĩigua ũrĩa araragia rĩ, tiguo araria. Na every day ĩrĩa yakĩaga, athiaga agĩtuĩka more worse. Rĩu nginya ngĩkinya handũ ngiuga rĩu nĩ ngũtua mĩkwa, I have to go to Kenyatta nĩgetha menye ũrĩa ingĩteithĩka hote kũmwona, tondũ rĩu nĩ akinya handũ nĩ ũrĩa araria mũtiraiguithania. Na nĩguo ndagĩthire. Ngĩgĩ plead na mawocimeni, ngĩcoka ngĩconnectwo na one of the nurses, ngĩtĩkĩrio kũingĩra. Na ndaingĩra ngĩkora condition yake nĩ more worse rĩu, tondũ rĩu ũrĩa ndamũtigire nĩ ahotaga kwĩĩkĩra maũndũ, rĩu ndangĩhota kwĩĩkĩra. And rĩu ndakora e mũru makĩria. Yes. Ũgwĩka atĩa rĩu hau? Rĩu kuma hau rĩ, ngĩkiuga rĩu no nginya ngĩkinyũkie ikinya. Ngĩkĩra nurses manyandĩkĩre marũa ma gũthiĩ kwĩ MOH, nĩgetha rĩu ngĩthiĩ ndarĩrie condition ya mũtumia, nĩgetha magĩtakagĩrie mahe rĩu tigiti wa kũingagĩra, marũa ma kũingagĩra gũtarĩ na any condition. Na ngĩgĩthiĩ kwa MOH, kũringana na condition yake ngĩgĩtĩkĩrio kũingagĩra. Yes, na rĩu ndetĩkĩrio kũingagĩra, condition nĩ yathire na mbere ĩgĩthũkaga makĩria. Every day yakoragwo ĩ more worse. Ũrĩa ndamũtiga ũmũthĩ, rũciũ tiguo ngamũkora. Na nĩ ndirikanaga nĩ gwakinya hĩndĩ ngĩcemania na ndagĩtarĩ, ngĩkĩmũria condition yake ĩhana atĩa. Kĩnjĩra for now gũtirĩ ũndũ tũrahota kũmwĩka, tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ mothe tũngĩhota. For now we are just monitoring her, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo pressure yake ndĩakoretwo ĩgĩthiĩ thĩ. Na at that time kũrĩ na nyamũ ĩtagwo urea yake nĩ yakoretwo ĩkĩambata mũno. So now she was bleeding na maitho, maniũrũ, kanua nĩ atahĩkaga, and her condition was worse. Na nĩ aconversaga, aikaraga agĩconversaga, after kĩndũ 10 minutes akerigwo. So makoragwo mena injection iria mamũthecaga rĩrĩa converse. Na rĩu aikarĩte, rĩu ningĩ nĩ ohirwo, tondũ rĩu einainia, nĩ araima gĩtanda rĩngĩ akagwa. So that was her condition. The condition now is turning bad. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndoire jukumu ya kũhũrĩra some few pastors na a team tũkoragwo nayo gũkũ ya Kĩgoco Worship Team, ngĩkĩmera condition. Na hau nĩo ma-intervenire, magĩgĩta fellowship gwakwa, and we prayed, because I remember that Friday after moka studio, moka gwakwa, we prayed, na the following day, Saturday, the condition have changed. Rĩu ngĩkora ningĩ nĩ mũndũ ũragĩra. So ũguo nĩguo Saturday, na ngĩgĩkena nĩ kuona mũndũ wakwa nĩ aragĩra, na ngĩkĩrwo rĩu pressure nĩ yambĩrĩirie gũthiĩ thĩ. Na ngĩrwo Saturday pressure ĩyo he handũ ĩgĩkinya. Rĩu hĩndĩ ĩyo thabarĩ ĩyo yothe andũ anyu nĩ mokaga kana warĩ wiki? Ndarĩ ika, tondũ hĩndĩ ĩyo thibitarĩ gũtiaceragwo. Oh yes. Gũtiaceragwo. Ningĩ mĩhaka nayo. Yes. No ũndũ ũrĩa wa magegania, kahinda kau, duration ĩyo nao August rĩu, tondũ rĩu tũroka kũhutia September, ndiakoretwo ngĩthiĩ wĩra, tondũ nao rĩu wĩna mũrwaru ta ũcio, ona ũthiĩte wĩra-inĩ ndũngĩhota gũ concentrate. Na ũndũ ũrĩa wa magegania, ona gũtuĩka ndiaimĩte mũciĩ ndĩna mbeca, God was providing is in his own ways, tondũ gwakinyire handũ nĩ ndaricivaga mbeca ona itoĩ nĩ cia. So Ngai nĩ akoretwo intervenete in the situation, atĩ ndiakoretwo ngĩthĩnĩka maũndũ megiĩ mbeca. So God was providing Nginya hĩndĩ sufficient. ĩno yothe ũramũcokia thibitarĩ, Yes. ũkamũruta, ũkamũcokia. Yes. Ngai nĩ akoretwo akĩheana na njĩra ya mwanya. Na the church ĩrĩa ndathiaga, ACK Holy Trinity, nĩ makoretwo manyitĩrĩire mũno through prayers and even financial assistance. Koguo ndiakorirwo ngĩthĩnĩka mũno. Yes. No karĩ grace ĩrĩkũ ĩno warĩ nayo, tondũ mũndũ angĩakuonire aciragia ũrĩ o sawa? Yes, nĩ wakinyire handũ ũkĩhana ta wamba gũkiraga season keho, ũthũ ũkoretwo ũkirĩte, no mũndũ akũrora ndangĩciria nĩ ũragerera ũndũ, unlike hihi ũrĩa mũndũ akĩraga arata, hihi nĩ ngwamire hana ĩ ĩkahaiona. Nĩ hinya wa Ngai na hinya wa mahoya. I think na mahoya ma andũ nĩ mandeithagĩrĩria mũno, na hinya wa Ngai. Na Ngai nĩ akoretwo akĩnjarĩria mũno, tondũ nĩ akoretwo anjarĩria na ciugo ci thĩinĩ wa Mathayo 6:25, atĩ ndikamake angĩkorwo nĩ ahota kũhũnia nyoni cia rĩera-inĩ, na itirĩmaga na itigethaga, ona niĩ no hahote kũhũnia ona gũtarĩ ũndũ kana wĩra ndĩraruta. And I was living in that word. Ndakorirwo ngĩikara na kiugo kĩu, na nĩ ma Ngai nĩ akoretwo akĩheana na njĩra Ya mwanya tondũ ndanakorwo ngĩ receive nginya mbeca cia andũ itoĩ na gũtirĩ mũndũ nderĩte, tondũ one of my friends nĩ akoretwo ahũrĩra oke tiribũ kĩu, akĩnjĩra, "Rĩu nĩ tũmenyete situation yaku ĩ, na rĩu ndĩrenda tũ create group ya WhatsApp nĩgetha tũgũteithĩrie ho." But rĩrĩa ndainũkire, as I was praying, Ngai nĩ ani convicted that is not his way. Ngai in fact anjĩrire ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa niĩ ingĩenda. So da mũthenya ũngĩ ndiatindire ngĩhũrĩra mũrata wakwa na ũndũ ũcio ũgĩkinya hau. So and from there, Ngai akorirwo akĩheana na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. He was surprised iria akoretwo akĩheana, tondũ maandĩko make maiga thĩinĩ wa Filipi 4 na mũhari wa 19, no ahote gũ supply all our needs according to his glory in riches. Koguo Ngai nĩ akoretwo akĩheane kũgerera kiugo gĩake. Yes. Wow. Okay, nĩ gĩkinyia handũ akĩ discharge? Ndekwamba kũ discharge, maũndũ nĩ megũthũka makĩria. We, tareke twambe tũikĩrie. Yes. Na nĩ twacerithĩria ithaa, twambe tũrũge ithaa. Nĩ thaa 2:06. Tũke tũrĩkĩrĩrie wona twacokereria. Nĩ rũgano rũritũ mũno na rwĩna kĩeha. Ti athuri aingĩ mangĩrũgama na atumia ao. Bearing in mind it is 9 years since mwahikania na mũtirĩ mwana, na nĩ ũragĩa na grace ya gwĩka maũndũ macio mothe. Ngwĩciria tũkĩrĩkia nĩ ũgũbatara warĩrie arũme, na to arũme, nĩ nginya atumia arĩa mangĩtiganĩria mũtumia kana mũthuri mũrwaru. Hĩndĩ ĩyo mũrwaru wone ũtirĩ tũtirateithania. Na ningĩ no gũtwĩra mũtumia waku hĩndĩ ĩno yothe rĩ, nĩ arakinya handũ agakũiguĩra tha na akarigwo kaĩ kaĩ we warĩ wa mũthemba ũrĩkũ. I mean, he mũndũ ũngĩona mũndũ agũtunga atorigwo kaĩ kaĩ Ngai ahete mũthuri ũhana atĩa. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩra hau na status yake nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Nĩ tũracerithĩria mathaa, thaa ici nĩ thaa 2:07. Mũciĩ wa thayũ.